Itanya o riothe ria muthaki o wothe mbĩtĩka-inĩ rikoragwo rĩrĩ kũhotana, no ũndũ ũrĩa wĩruo nĩ muthaki ũcio angĩgĩa nguraro cingĩmũgiria kũingĩra kĩharo. Ruo rũrũ nĩruo rũgũthĩte mũteng'eri ũyũ ũrĩa ũratharĩkĩirwo nĩ nguo agĩka meharĩrĩria make ma mũthia. Kajaribu kukimbia inanifuata mbio, so ikaniweza nguvu, ikaniattack, ikaniuma hapa the left hand na kifua. Okua arari aumagare nginyagia bũrũri-inĩ wa Turkey kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa IZ Marathon, no nguo iramũtunyũkithia mweke ũcio, na rĩu arahonia nguraro thibitarĩ-inĩ kũrĩa araikia rĩtana kũrĩ rũhonge rwa KWS kũmũrĩha hathara. Hii ni matayarisho, nilikuwa na tayarisho ya mwisho. Hii wiki ningeenda huko Turkey, mpaka tiketi niko nayo nikimbie tarehe 4. Ile siku Kipchoge alikuwa anakimbia. Tulikuwa tuna request KWS kama wanaweza tu compensate because Edwin alikuwa breadwinner wa familia yake na hatujui damage kenye hippopotamus zimekosa kwa mwili yake. Hii nini ya KWS hata nayo inastahili kwa sababu hivi vitu imefanyikana sana. So mimi ningeiomba ni compensate kwa sababu mimi ni mwanariadha. Mimi nilikuwa na safari nilikuwa naenda. No mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ kaunti-inĩ ya Nyandarua Gabriel Kio nĩ acoketie rĩtana rĩa mũkua. Compensation claims zote tunaweza kuzijadili katika county committee na tumezituma katika ministry ndio waweze kuangalia kama kunaweza tokelezea malipo. Ona gũtuĩka ndagĩtarĩ Kesesi Craig augĩte mũrwaru ũyũ ndarĩ hatĩka-inĩ, nĩ arabatara kũrorwo wega nĩguo ahonie nguraro iria aragĩire nacio, gũkũ andũ arĩa mararĩ nake makĩenda thirikari gwĩka mĩtũkĩ kũhĩtana na tharĩkĩra cia nguũ. So currently the patient is stable and we are hoping to refer the patient for further management, orthopedic management. Sisi kama wanariadha tunaomba serikali watusaidie, aidha wahamishe hiyo wanyama au mawafunge. Tunaomba watusaidie, watuondolee hao wanyama wapeleke mahali kwingine ambaye hakuna watu, kwa sababu hapo mahali penye iko ni mahali penye watu wako. Gũkĩrĩ ũguo, abitha ũyũ wa KWS augĩte mũingĩ nĩ ũhahamĩte kũrĩa nyamũ ici cikaraga, na ũguo harĩ bata methemane nacio. Shida hizi zote zimeletwa na kwamba makao ya wanyama yamekaribiwa sana na makazi za watu. Hivyo ni kumaanisha kwamba ni wanyama wanakula pamoja na ng'ombe zao na wanaenda tena mbali sana na mto kwenda kutafuta vyakula, na hapo ndio wanapatana na wananchi. Oho nĩ ahinyĩrĩirie mũingĩ ũrĩa ũikaraga icigo-inĩ iria ikoretwo ikĩgũmĩrwo nĩ tharĩkĩra cia nyamũ cia gĩthaka gũikara marĩ maitho nĩguo matigakorwo hatĩka-inĩ ya gũtharĩkĩrwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, njĩtagwo Peter Mwangi.